Ica ikuhĩ, mũmbunge wa Juja George Koimbũri nĩ akoretwo akĩmũrĩka thirikari na njĩra nene, ũũ akiuga gũtirĩ hĩndĩ angĩendia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na ciringi 2 million. Kasongo ararũgamire ngari igũrũ, Your Excellency, arauga atĩ nĩ araranĩirie na mũndũ wakuire mĩaka 8 mĩthiru na aramuhe mũgũnda, aiye mũgũnda wene wa andũ arĩa matigirwo nĩ baba wao anengere andũ angĩ. Ũguo turauga mambo ya wizi katika Jamhuri la Kenya tumekataa, mambo ya uuaji tumekataa, na nĩ mũrume nginya nĩ kĩgongona ũcio aregetwo nĩ Ngai na akageregwo nĩ ngoma. Mũthenya wa Friday nĩ akorirwo akĩhota gwĩthara kumana na ngari cia andũ arĩa mamũcaragia, kũrĩa ehithire nginya mũthenya wa Kiumia na kũhithũkĩrwo arĩ kanitha-inĩ wa Full Gospel Mũgũtha mwena wa Mũrera. Kuma ũtukũ wa ira ndakoretwo akĩonekana, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte famĩlĩ yake ĩkorwo na wagagu. Venye tulifika kanisani kama kawaida, service ikaendelea vizuri. Tulipomalizia ndipo tukiwa pale nje kama kawaida, mnajua watu wakitoka mheshimiwa na salimia watu, hapo ndipo waliweza kukuja na wakamchukua, na sio ile kumchukua ya amani ama ile kumwomba tafadhali tunakuomba uingie hapa, ni ile ya kumgrab ambayo ilifanya sisi wote kama washirika, kuna wengi ambao waliumizwa pale, kuna wengi ambao walirushwa hadi kwa mtaro. Mimi mwenyewe niliweza kufuata mume wangu hadi kwa Subaru ndani, na kulikuwa na jamaa alikuwa pale ndani, venye hao wawili walikuwa nje walimrusha, alikuwa anamvuruta ndani. So venye nilimfuata waliweza ni kama ni yeye alinisukuma, na huku nyuma nao wenye walikuwa nje wakaanza kunigonga. Nikaweza kusikia ni kama nimeganda mkono, na nikamwachilia mume wangu mguu juu nilikuwa nimemshika mguu, so nikaondokea, ama wakanirusha nje, wakanisukuma nje, na hapo wakafunga mlango na wakaweza kuproceed. No gũgĩkĩa ũmũthĩ Koimbũri akorwo atetwo mwena wa Gĩbicoi arĩ mũtũngie nguraro. Na Gĩtiriha, Senior Counsel James Orengo mũthenya ũmwe akiuga ndũkanakenerere rĩrĩa thirikari ĩranyarira arĩa maramĩruta mahĩtia rĩrĩa ũramĩnyita mbaru, rũciũ kwaga gũkorwo nĩwe. Ngĩribotera kuma Hotline Media TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngoshi Mũniaru wa Njũgũna.